My dad tutigire our last born na miaka iri na thaici ni mundu wi grade 8 erekeire grade 9 tukoretwo tukirerwo ni mam ugakora ni ona kugiginyana ni undu rimwe ugakora ntwararira ndatwarwo cukuru ni ndaigatwo ugakora ni ndathie ni mathina maingi ugakora nginyagia kuria ni kwihingo kirarehete nginya thina ugakora naguo nginya wira ukaga ugakora tu no kung'ang'ana tukang'ang'ana niguo kiega kana irio cia kuria cionekane. Njiarĩtwo ndĩ second born. First born nĩ kĩekaga? First born bado onake tu no tũrateithĩrĩria mami kukurĩra acio angĩ ugakora no gũthi tũgetha wĩra ndathio nake athio ugakora nĩtuona kanyamũ tũngĩhota kũrũma na hwainĩ niguo tukahota gucokanĩrĩra methani tukarehe o mundu aruta kiria oka nakio tukahota kurianira twi hamwe. Ni wira yani uria tu ngoretwo ngithi na mbere gwituma ni ngatinagĩrio melon kuria Makongeni na bucket ngoma Makongeni ngathi nginya Del Monte ngathi ni sitinagio in pieces 10 ngathi ngendia ugakora there is some challenges ndu ugakora rimwe ni wagurirwo ni ciarega guthira ningi ni wathie rera rigacenjia mbura ni yaura na customer ndukumenderia cha lazima rimwe ugakora no wagura cia 200 wainuka na ciringi 70 gutiri undu ungi mugakinuka na mero ni mugathi mukarianira riu wira ucio niguo ngoretwo ngiruta kwarigo.